Njera-inĩ nene ya arume ya Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo tabarĩra ya njera-inĩ citũ ĩingĩrĩte. Gũkũ tũingĩrĩte gũcemania na ohwo matiganĩte arĩa matuĩrĩirwo gũtungata cioho itiganĩte. Hamwe na arĩa ndĩracemania nao nĩ mũthuri ũyũ ũrĩa ũronekana nĩaikangĩtie matukũ. Mũthuri ũyũ etagwo Peter Njoroge Muchora. Niĩ ndĩ ciana ndĩnacio na njikaraga harĩa Ndũndũri hau hetagwo Ndĩnja, na ciana icio mũgũnda ũcio nĩ wa kũgũra kũrĩa njiarĩirwo nĩ haha Kiambu, njiarĩirwo haha Kiambu handũ hetagwo Ndenderu, ona ngwĩciria hihi nĩ ũĩ wĩ Banana hau mũikũrũko hau mũrĩmo. Rĩu gũkũ nĩkuo ndĩna mũtumia gũkũ Ndũndũri. Ũyũ akoretwo gũkũ njera ya Naivasha makĩria ya mĩaka 10 na ĩtĩkia kana ũrege ndarĩ na mũthenya wa kuma njera. Ndanyitirwo 26 mweri wa 9 tarĩki 30, ngĩcoka ngĩiga bondi. Ndaiga bondi ndacokire kuohwo 207 mweri wa 3 tarĩki 11 nĩguo ndekĩrire nguo ĩno, nĩguo ndohirwo. Mwĩmenyerere njera, gũka njera, tondũ gũka njera nĩ wathũkia maica maku na wathũkia wĩra waku na nginya ciana ciaku ciambĩrĩria gũgũkana, tondũ ta rĩu hũragĩra ciana ciakwa thimũ imwe ikarega ona rĩngĩ kuoya thimũ, ikoiga rĩu ningĩ baba nĩarenda gũtũgia agĩtwĩtia mbeca. Aranjĩra ethukia ndarona ta matukũ make marĩ maingĩ mũno mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Ũtũũro wakwa nĩ ũbangĩte atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndorete gwĩkuĩra, tondũ rĩu nĩ ndĩna mĩaka 84, na rĩrĩa ndĩna mĩaka 84 rĩ, kaĩ ngĩtigairie ha, na gwitũ tũkuaga tũrĩ andũ 80, mĩaka 80, 85 hau ũguo. Rĩu nĩwona rĩu ndĩna mĩaka 84, tondũ ndaciarirwo 1939 na rĩu mĩaka yakwa ĩkinyĩte hau. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, niĩ no ndĩmwĩhoire nginyagia hau nyitĩte hakiri ya njera, thiĩ njĩre andũ kũrĩa raiya, mũndũ ona ndute mbũri anake takwa tawe, mũikare thĩ hau ndĩmere mũndũ wanyu ũmwe angĩgatuĩka nĩ anyitwo nĩ kahĩtia ndikanamũigue njera. Ndiĩciragia ũguo, tondũ rĩu nginya ndĩ wanake-inĩ ndirĩ ndogo, nĩ igoti rĩa mũthũngũ ndarutaga mweri wa 2 ndikanyitwo mweri wa 3, igoti rĩrĩa twarutaga karatathi ga 25 ngĩthiĩ wĩra Nairobi hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ wakĩona rĩu ndanyitwo kũrũ, nĩ ũguo uge wa Ngai ndũrĩ mũgarũri. Ona arĩ gũkũ njera gũtũra ũtũũro wake wothe arĩ na ndũmĩrĩri arenda ĩkinyĩre famĩlĩ yake ĩrĩ nja wa njera. Nĩ ciana ciakwa, mbere ndĩna mũirĩtu wĩtagwo Lea, ndĩna mwanake ũngĩ wĩtagwo Mbũrũ, ndĩna mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Tabitha, na ningĩ mũtumia wakwa wĩtagwo Nyambura wa Kĩragũ, na nĩ kuuga ĩyo nĩyo bamĩrĩ yakwa. No karĩa kanini kairĩtu noko getagwo Wanjikũ. Rĩu niĩ no ndĩkĩmerire mateithio nĩ Ngai nginya ndekio, ndarekio ndigĩũke ndĩkĩmegaĩre, korwo nĩ kamũgũnda ta kau ndĩmatũranie magĩikarage o wega matekũrania kĩũria. Rĩu niĩ no ndĩmerire maikare na thayũ, o toguo ndĩmahoyagĩra ona ndĩ gũkũ. Rĩu niĩ no ndĩmerire hau kamũtĩ-inĩ karĩa kehana, ũmwe mũgũnda wake ũkinye hau, ũrĩa ũngĩ kamũtĩ-inĩ kau kehana mũgũnda wake ũkinye hau, tondũ rĩu ona ingĩtwo nĩ Mwathani rĩu ndingĩenda mũragane kana mwĩke atĩa, o ũguo tu. Rĩu nĩkĩ gĩkũrehe mũthuri ta ũyũ njera ma? Niĩ thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera nĩ mũhiki twarĩ ndũkũ kũu ndarĩ wĩra, tondũ ndarĩ handũ hetagwo Cariga, wĩra wa mbucĩrĩ. Mũhiki ũcio tũgĩkĩgĩa ndũgũ mũno. Rĩu nĩ ũkĩĩ tũnyũmba tũtũ tũkomboragwo nĩ tũtũ twa biti 10, ũrĩrĩ wa ciana wĩ haha na witũ wĩ haha. Rĩu thutha wa ũguo rĩ, niĩ rĩrĩa twathire twanyuanga gacohi rĩ, rĩu niĩ ngĩigua toro nĩ ũnyitire ngĩcoka nyũmba, nake akĩnyuma thutha. Ndatonya nyũmba nĩ ũndũ ndakĩrĩ mũrĩu ngĩikarĩra ũrĩrĩ wa ciana.
ndĩcirĩtie nĩ ũrĩrĩ witũ ndaikarĩra. Rĩu atonya akiuga nĩwanyita mwana, nĩweka atĩa? Rĩu ingĩ agĩcokire ngĩrũgia njuge atĩa, gĩtoo ndigĩtĩkĩre tu tondũ rĩu nĩndakĩnyitithio, rĩu akĩnyitithia. Mũthuri ũyũ akinyio igoti-inĩ no gwĩtĩkĩra etĩkĩrire mahĩtia marĩa athitangĩirwo namo. Rĩu mwana hatuĩkaga nĩndakomire nake, kĩrĩ niĩ ona ndathiĩ igoti-inĩ no ndetĩkĩrire, tondũ wĩkũrũ ndũnderegaga ruo, tondũ naniĩ ndirĩ ndacira cira, ona ndiũĩ cira ũthiaga atĩa kana wĩkagwo atĩa, niĩ ngĩgĩtĩkĩra. Rĩu nĩkĩo rĩu ndagĩtuĩkire nĩndakĩohwo. Rĩu ndaigua nĩndaigĩte bondi 200,000. Rĩu ngĩgĩcoka rĩu ndathiaga igoti-inĩ ngetĩka, ngacoka ngathiĩ igoti-inĩ ngetĩka. Kuma mweri ũcio ndanyitirwo wa 9, kuma mweri wa 3 mwaka ũyũ ũngĩ 7. Rĩu ndathiagwo igoti-inĩ ngacoka ngainũka, ndathiĩ igoti-inĩ ngacoka ngainũka. Rĩu ingĩagĩteithirie atĩa na niĩ nĩwaigua niĩ cira ndirĩ ndamenya, ndirĩ ndacira cira, ingĩteithirie atĩa? Na gĩkũrũ ndũnderegaga ruoro. Niĩ ona ndoka njera ĩno niĩ ndirĩ ndoima njera ĩno atĩ ngathiĩ njera ĩngĩ na kũu. No Naikuru ndararire thikũ ĩmwe, ndohirwo tarĩki 11, tarĩki 12 ngĩrehwo gũkũ, na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ ndoima gũkũ njera ĩno. Ihĩtia ndĩ rĩakwa? Niĩ njĩtĩkĩrĩte ihĩtia, tondũ ona kwa jaji no ndetĩkĩrie ihĩtia, na ndigwĩtĩkĩra ndingĩcoka ndege. Ndetĩkĩrie tondũ rĩrĩ, tondũ nĩndaikarĩire ũrĩrĩ ũcio wa mwana wa kairĩtu kau, na rĩu njikarĩire ũrĩrĩ ũcio rĩ, hagĩgĩtuĩka nĩndeka gĩko, ngĩkĩmera niĩ nĩndagĩkire gĩko. Rĩu mũtumia oigire rĩu ũrĩa anyitaga mwana akĩruta wĩra ũrĩkũ, nĩkĩ rĩu gĩathire na mbere, niĩ kaĩ itarĩ mũiganu wa gũikara. Rĩu naniĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmũtherendera, ndamũtherendera akĩnina ũhoro ũcio, naniĩ ngĩnina ũhoro ũcio, tũgĩgĩikara ũguo rĩu tũkenanĩire. Rĩu no kwĩrira arerira na agakũmithia na njĩra nene ngero ya ciana kũnyitwo kĩa hinya kana gũtuma ndũgũ marĩ na ũkũrũ wa thĩ. Hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrĩa thomete, nĩ itangĩenda nyone mũndũ ũngĩ wa nyũmba yakwa ũrĩa ũngonie agĩka ihĩtia rĩa mũthemba ta ũyũ, tondũ nĩ ndĩgĩtie kũgwata hakiri, na niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra. Ona ndakwĩra ndaima andũ acio akwa no nginya ndĩmete ndĩmere nĩndamũthĩnjĩra mbũri ĩno, wanyu ũmwe ndakanecirie gwĩka gĩko kĩa mũhĩrĩga ũyũ. Ona mũngĩhĩtania na mũtumia, mũnengere athuri ainũkio kwao, no ndũkanoe kĩboko atĩ ũmũhũre, tondũ mũtino nĩ mũru, no ũmũgũthe ũru ningĩ nake agwe. Githĩ ndũgũgĩũka njera tondũ nĩ ũgĩkire ũru? Rĩu bamĩrĩ ndwakĩigua nayo yaikara gũkũ mũgũnda mũciĩ, bamĩrĩ yaikara gũkũ mũgũnda mũciĩ, gũkũ Ndũndũri. Rĩu kũu ndarĩ o kũrĩa Cariga, rĩu kuma Cariga gũthiĩ Ndũndũri nĩ 300. Rĩu ndagĩka ĩyo rĩu gũthiĩ, rĩu ndona nĩ rũgendo. Rĩu niĩ ona gwakwa ndainũkaga Jumamothi, ndarara thikũ ĩmwe, ngaroka ngacoka wĩra-inĩ. Rĩu nake mũndũ egũkĩnyua gacohi nĩgathagĩrĩria mũndũ mũtumia, rĩu egũkĩnjathĩrĩria mũtumia rĩ, na nĩndĩragĩciona indo rĩ, tondũ handũ hau nĩ handũ ndendagia nginya ngendia 6,000-7,000 o hau wĩra-inĩ ũcio. Rĩu no akĩona mbeca icio no ngagĩkiuga ona niĩ no ngĩteithie mũndũ. Nĩndĩriraga mũno tondũ tiga nĩ hau rĩ, ona kĩndũ kĩrĩa gĩkaga wega mũndũ nĩ kanitha, tondũ kanitha ndĩrĩ mĩtugo ya mũthemba ũcio, nĩĩngenagia mũno. Rĩu ona ndingĩenda ũhoro wa mũthemba ũcio, ona njohi ta ĩyo ndingĩenda kũnyua rĩngĩ, ndingĩenda. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩhutia kairĩtu ta kau, mĩaka ĩyo yothe ũikarĩte, na nĩ mũndũ ũrona nĩ mwana harĩ we, mũndũ ũcio mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩhutania nake, tondũ rika rĩaku rĩkuo rĩa kũhutania nao. Na ningĩ ona ũgĩthiĩ na njĩra, okorwo nĩ kairĩtu ta kau ndũgakaringa itherũ kana gũkagũrĩra rĩndathi rĩa mũndũ, o ta ũrĩa ũngiuga atĩ kana ndĩkoĩ nĩ ka wakinĩ wakwa kana nĩ ka mũirĩtu twĩ ndũgũ, wakagũrĩra rĩndathi no ũgũtuĩka nĩ wĩkire gĩko,
nĩ ũguo mwagĩrĩirwo nĩ mũtigane na ũhoro ũcio nginyagia mũthenya ũrĩa ũngĩthiĩ ũkorwo rĩu nĩ kwao ũrathiĩ ũhe nyina mbeca icio agũrĩre ciana icio mandathi. Niĩ no ndĩmwĩrire no ndĩmũteithie na kiugo kĩa mũthemba ũcio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũgũthiĩ kana kau ũgatũmĩra hau kana ũkangũgũrĩre theremende ũkangũgũrĩre rĩndathi, hegũtuĩka rĩ kana kau wĩna nia nako nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrarigwo ũrathiĩ ũkagũrĩra nĩkĩ. Nako kana kau kainũka gakĩrĩa rĩndathi rĩu hegũthiĩ kwĩra nyina nĩ ng'ania wangũrĩra rĩndathi rĩrĩ, akũgũrĩra na njĩra ĩrĩkũ, nĩ arakũgũrĩire ira kana iyo. Rĩu nĩwona nĩ cira ũgũkorwo wĩ hau. Rĩu nĩ ũguo handũ hau hatirĩ na mũnyaka, hena mũtino mũũru, na mũgerie kũrora mũtigane na horo wa ciana, ona ciana mwana wene ndũkanamũtũme nduka-inĩ nyina atoĩ. Arĩ na mwĩhoko mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ akauma njera. Nĩ ndĩrona ta ngoima njera, tondũ ona ta rĩu ũguo no njiragĩra haha gacicio-inĩ, na ndacirĩra haha gacicio-inĩ rĩu ta rĩu ningĩ ndĩraheirwo tarĩki mweri wa 10 tarĩki 19 ona karatathi ke haha. Rĩu ningĩ rĩu hĩndĩ ĩyo na nĩ hĩndĩ tũcirĩte na njanji thabarĩ 7 na ĩno ya 8. Rĩu agakĩnjiga akanjiga tondũ nayo bairũ yakwa nĩ yathire ĩkĩaga. Rĩu bairũ yakĩaga rĩ njanji we mwene akĩnjĩra nĩ niĩ ngũcaria bairũ ĩyo. Rĩu ngĩthiaga akanjiga. Rĩu ta rĩu ngathiĩ mweri wa 10 tarĩki 19. Sisi yetu wakati mtu anafungwa, mimi naletewa na koti, mtu naambiwa kaa na huu mtu mpaka wakati itasemekana awachiliwe. Sisi tunaangalia warrant ile amekuja nayo, lakini kuna mipango mingi ambaye inafanyika. Authority ya kuachilia mtu kama hii sana watu ya maisha, watu ya wale wamehukumiwa kunyongwa, hiyo authority ni ya Mheshimiwa Rais peke yake. Na power of mercy board wanakaa, Attorney General ndio anawakilisha rais. Wakirecommend, Mheshimiwa Rais anawachilia. Na wakati mwingi pia wakati wa sherehe kama vile Jamhuri Day, Madaraka Day, unakuta rais amewachilia petty offenders, wale watu wa makosa kidogo. Sana commissioner wetu anaweza omba akiona namba. Capacity ya Kenya prisons is around 30,000 inmates, lakini wakati mwingi utakuta we are over 50. So ikifikia hapo ndio Commissioner General ana recommend kwa rais kwamba tusaidiwe tupunguze watu, na wale watu wanapunguzwa mara kwa mara wakati ya hizo sherehe. Utakuta ni wale watu wako na sentence kidogo. Ile mtu ameshikwa na ulevi, touting, mtu ya kurandaranda usiku, barakoa kama hizi tunavaa, ndio petty offenders ndio sana tunawachilia. Njera nĩkuo onete kwĩ mũtũrĩre mũritũ makĩria. Mũtũrĩre wa njera nĩ mũru mũno. Mbere wĩ mĩrĩre mĩũru, rĩu mwena niĩ ũrĩa ũkĩnjigie tondũ ndingĩhota kugĩra andũ othe. Na wa kerĩ ndĩrĩ mĩrutĩre ya wĩra, tondũ ta rĩu twaikĩtio riko tũthurage mboco maitho makĩũra. Nĩwona rĩu no akĩona hatirĩ wĩra twaheirwo, tũkĩrwo tũthiĩ rĩu mburoko tũrehagĩrwo irio. Rĩu nĩ ũguo njera nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ thĩinĩ wa njera nene ya arũme ya Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru.